koza ni dagali ya jira siya kwa shodheru. I'm hoping arune toko iguwa na nainye inyo dhehe metabe nino ito ya Kenya Diaspora Media. Na leketuwa betogerie todo dikwenda wa jire njidula yuwa poto. Aya, manikushi ni rajigwa? Ndako iguwa wega. Aya, Kenya juu itali ya nika natuweka aneo na iguweka ne modo weto manikushi. E mwono yu netura mwigwa wega mwono mwono waja muhuri tukufu ya Kenya. Mankushi tura mwigwa na leu? Asenda mwigwa leu. Ah, hallelujah, thank you. Ah, wele leu manaithero mwodo yu. Masa tini yene yu. Aya, sawa, karibu sana. Now we are back and we are on this. Leo tu mahali ya mudhuri tikenya ajui, nungo kuwarakia, karibu sana. Na newe weka ka introduction yaku, uge tuire, ule wage dhiri, uge sedia kuma fwana. Uke igira dhini, wago dhomidhia adwa itoko, igira dhini, wama udome ya maudo ire. Na manikushi nule hitha, soka na mwenoyo ugi. Uguo. Ni exactly, uikalire hau. Oto uguo. Jeremy, diyuka nidegweka. Neturako iguwa ya gamono Kenya ajui. Neturako iguwa. Na wea kulia newea hithaleu nige. Uikalele hau Mankush. Hau. Hau. Tothi na abere Kenya ajui. Niwega muno Jeremy. Otoguo wega ni uhoro wa ama. Ate deo mwewa ato nyi kana aheani akirira kiega kia muoyo. Wa mudo ogwe tuwa mwe koyo. Ulea dewe nie demo uge koyo. Nitodo wagushi ya ruone fafa alimuge koyo. Na nige ona kuogere makiria ona maitomo jiali ale moge koyo. Na kuwa doshio uhoroshio mwega wa muoyo wa uge koyo. Neguwa gore tu geheana dhini kuogere mindia ona dhini washi karaitika ine. Na niwe gajera mitodo ni waki nyeri ya kere eko. Kiri ya wajirete no kejulia atene ugusharia adoto gerage nao dere tino todu ne dere tijega yare tiyo. Nejiguwa ga adumegwe tuage kweo na madha ikoruo ne mara ne ili ya kutigia gile barahemu walio kana jugia mudha batoshio edhi ya gana bere. Noni ukulika na wega jera mineda kwerire ate. Ogetua kurehe mudu kana ado turuterete dere tieno. Omwe norea age koruo. Gekwira ige koruo deta yare kwalia na mudu tu kwalia kana adu tu kwalia na u issues. Ti adu tu guka kwalia uhoro taru Mankushi ni agwe to uhoro waga dega turea muoguo. Yuno rano wega. No ne da kuelire ka ne da kuelire ate. Ige da tuwalie na adu kana mudu tu kwalia issues. Shiegie modu idwe adu agai. Ona kana tuwadhi muno tuwalie shiegie moge koyo. Ona siyakani dhano tuwalie. Ona siya dini no tuwalie. Ona siya ministresi ya modu kiube no tuwalie. O kira kiki kuro no tukolo tukialia na stadadia kualia uhoro wa issues. Right. Nori unida igua Jeremy a debate kana interview yao umuode. Di hota kuwari ya kuga kiugo kana kupasipeti dheini wayo. Netodo regula gweji eri ya daigwa Mankush ake yari ya nayo. Nedaigwa tila gweji ona igigeli ya kwe dimote na wukathe to the ground. Right. Di hota kuwari ya na mwaliri wa mude boshio. Gweshiria. Neto gweshiria. Netodo tarune ya kiuga oka to ngedhanire. Dikiwe toku ngedhanira neketi. Gweshiria. Kwa. Thegi muno. Dikiwe toku urania. Thegi muno. Dikiwe toti giurania. Thegi muno. Ni muhonoku, nari mudu wakire muni ni madhire dare na dhena, na aniedekire, ule ajeteketie wago, mishi ito shia, baresi ito, dire na dhena na oguo. Leule, gweshiria. Na leu, ya kigo ngedhani raneke. Na nigeni ya gweta kigo da kigo na okere ito muno. Aha. Todo oiga doi kana de mudhuri. Na unomuthi gioka gegera unakule ya jera ino mene ona na ilofi, unakule ya kuge. Mudu wothe ni gukigwa akigeithia we habari ya musee we mwega ona handu nyuma fegi dakiro musee ka hapa no riu Mankush ni akigwa doi kana de muthuri wakeri no akigwa ni akigwa ati ni ajuwe kuma de mwana na de na mami yake ile de na to de kirorete 60 years adu ari majuwe kuma de kana kana de mwana ni marikitie guthiukirine ni kumuga gukua. Na nego kiona Mankush dage kuete. Todo Jeremy shia na ili ya shia kugaya kura adhimete orarera.
kana ciana ciari kare ciana icio nicio ungiuga ni uraciona mukurireini wacio uri irakura na thutheini no ukiuge atiriri mwanake uyu kana mwiretu ni ndimwe kume mwana na kuo ndu ucio andu aria manjue kuma ndi mwana ni akuo already ninge ni ndakiigua manku ni akiuga twirigite gucemania nake ngimuria mundu no akijira ni nyukwa wa mbere ndirari kana ngiuria manku ucio ati mundu no tondu ndegukiriga ni ngukimumenya wega na ni ngukimumenya gwiciria ndeto ĩno kinya njui tondu wi muthuri na ninjui ni ngutiite muno na ninjui umire kundu kuraihu muno giuka thiini wa studio citu cia kuria mwena wa Kenya Diaspora Media ndaiga tondu ninjui ni ngwitire na gitio na ninjui ni ukire tena ninjui ni uikarite hau mathaa makinya hara maingi muno koguo agikorwo haima na uhoro wigie misunderstanding hau twambe hoe muhera on behalf ya Mankush na nigetha riu tuingire ndereti-ini iria tugukite nayo tondu kuri na ciuria iria ngwenda kuria Mankush na kuri na ciuria iria ngwenda we ujire wita kinyajui na kugu maundu macio mangi Jeremy ni gatho muno no riu we ni ukuririkana oro wega ona tugitereta ni ndakwirire ati wira uria wi mbere yakwa ni wira wa uhoro wa andu mari muoyo na andu a Ngai na aruriri na di bisi digiona mahinda ona hanini makuringa uhoro wa Ngai mwene nyaga itheru kana comedy jike comedy no uhoro wa Ngai kana genie kana ndakaria ndu no uhoro wa Ngai ni uhoro serious ni uhoro uminaga muturire witu wa irano muthi na rucio wakerire dieno ya KDM ni tuli police ati wira wayo ni ku inform na ku educate na kumenyithia andu turthikiriirio ni andu makiri maingi aria metereire tumonie njira na tumatongorie na nigetha tuhote kumonia na kwaria miario igutuma mateithike nigetha makamenya njira njega na makahota guthura kiugo kia muoyo kana makahota guthura muturire wina maana na nigetha ona bururi witu ukure tiga ruriri ona bururi witu ni uturorete iguru na hau niho ngwenda na hau niho ujitikiria na kuria Jeremy na gitiyo giothe ati ndingihota gwika interview tondu language ona introduction ya muthe bosho ndingi mihota ni ndungatite kanitha miaka makiria ma 33 ngabatithia andu na ngamanyitithania mohiki na ngateithia uhoro wa mathiko na maundu ma mithemba tu ndi utongoria miaka mingi no roetwo iguru ni andu makiri maingi warie ma kinya njui ndukinyitie miaka 33 thiini wa ministry ni waigua haya riu ukiaria kinya njui ukamenyaga turaria uhoro wa Ngai uria wi muoyo na we uraria uhoro wa ngomi cianyu rĩu rĩ rehe ũhoro wa ngomi cianyu tigana ũhoro personal na kweria kũhana tũrahaka ũhoro maguta atĩ nĩgetha ũtuĩke personal there is nothing personal here tũraria ũhoro wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo ũrĩa we wathire Sunday school ũrĩa we nginya wĩ catechist St Stephen wĩna gambuti ũtarĩ nginya iratũ ngũĩ ũkĩbundithio na rĩu ũhoro ũcio nĩguo ũthamĩte thĩinĩ waguo ũgathiĩ thĩinĩ wa ũhoro wa ngomi na ũgacoka ũkaga TV-inĩ wĩna mĩkuanjũ kwĩraga andũ ũhoro wa ngomi ũkeherera ũhoro wa Ngai nĩ ũndũ wa frustration cia maica maku koguo tiga gũtinda ũkĩhaka ũhoro maguta kinya njui let's get into the point na Jeremy tondũ nĩwe facilitator egũkũria kĩũria akanjũria I don't have anything personal with you and by the way kinya njui ndũrĩ mũkũrũ kũngĩra ndĩ mũkũrũ gũgũkĩra koguo twarie na gĩtĩo rĩu haha nĩ gĩtĩo twarehe inyothe maka maundu maguta. Thank you muno inyothe muri arata akona ni muri athuri ati kumura ndi mutite muno na njoe muthuri kinyanjwe imire kuraihu muno na njoe ni ajetereire mahinda maingi na ni ngwirite andu ni tukoro twina athuri ainywe rukira tugwika tukwaria ndeto eno twikindeire wega hatari uhoro wegie ni ngwe kana ndikui na ni wega muno mujitikirie tu na muhe Jeremy oto ria jikite interview nawe interview si nyige na mĩario njarĩtie mĩaka mĩingĩ mũno thĩinĩ wa redio ya KDM ndirĩ ndakorwo ngĩrehe programs iria ndehaga KDM-inĩ ona ndĩ UK ona ndĩ rũraya guothe
na ndirĩ ndeka interview nawe nĩ gũkorwo atĩ ndĩ thĩinĩ wa frustrations cia mũtũrĩre exactly reke tũtige na ndeto icio mũndũ ũgwĩtwo kĩnyanjui agĩkorwo nĩ wega na itĩĩo ciothe na itĩĩo ciothe Jeremy nĩngĩigua ndingĩhota gũkĩria hau nĩtũgwĩtĩkĩria ũthiĩ thayũ gũkĩria hau no o ta ũrĩa ndakwĩrĩte Jeremy nĩtũgwĩtĩkĩria kĩnyanjui na thayũ mũingĩ mũno tondũ nĩtuona nĩ ũkũremwo nĩ ndeto ĩno ũtũtige haha twĩna mankush tũkĩaria ndeto ĩno na kwa ũndũ ũcio we no tũkũrekererie na thayũ kĩnyanjui wa ngeretha no ngũhoe kana no ndĩmũhoe mũno ũyũ nĩ mũndũ ũkũmĩte mwĩrĩ wa kristo athomithĩtio nĩ angirikani ĩrĩa tũthomeire agathomithia ũhoro wa ngai agacoka agoka gũtũconora na gũconora mwĩrĩ wa kristo It's unfair at all. It's unfair. No kiari yohoro waku, utia kutida kukieta buwana. Dore fuwana. You are not. Die kwa gomi, wae mauduma gomi na wae haira kezi siya gomi. Aya, thank you muno mankush. Isho niyo kuiteke liyo. Thank you muno. Gweshiria matanya mako matima det. Matanya mako matuma njĩra ĩyo ĩthiĩ na njĩra ĩyo rĩu inyuĩ muoka haha tondũ niĩ nyuma na maũndũ marĩa ngwendaga twarĩrĩrie megiĩ ũndũire witũ na ũhoro wĩgiĩ thakame ya Jesu. Na angĩkorwo mũtingĩhota kũiguithania inyuĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa mwega mũno ingĩka rĩ, no kũrekereria mũthuri ti kĩnyanjui tondũ ndĩraigua wĩ comfortable kwaria ndagĩka ĩno no wega nĩgetha ndigwo na mũndũ ũgwĩtwo Mankush. Jeremy Mwaki na Petro itigagwo hamwe. Na niĩ ndirarũĩrĩra Ngai, Ngai nĩoĩ kwĩrũĩrĩra, no ndĩraria ma. Iria njũĩ ũyũ na akamenya kũrĩa umĩte na nginya arĩa akinyĩte agacoka agatiga wĩra wa Ngai agathiĩ kwa ngomi aya ngwĩciria mũthuri ti kĩnyanjui nĩ ngũmũrekereria nĩgetha ngorwo ngĩtigwo ndĩ na Mankush ya mĩtambo ĩno tũgũthiĩ na mbere na kwaria ndeto ĩno tondũ tũtingĩgĩtigĩra hau tondũ mũthuri ti kĩnyanjui ngwĩciria we nĩ aremwo nĩ gwĩtiria na hihi maũndũ marĩa tũngĩkĩaria na of course Mankush nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno magĩtũfollow kũrĩa mwena wa social media nĩ ndĩrona andũ aingĩ ngiri na ngiri na nĩ andũ aingĩ mũno makĩria ona gũkũ mwena wa mĩtambo-inĩ yakwa nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Esther Kuria thengio Salome Peters Magidisho asante sana mũndũ ũgwĩtwo Monica Wambui thengio mũno makĩria Wambui wa Macharia asante sana thengio muno mũndũ ũgwĩtwo Lecho Mathenge asante sana mũndũ ũgwĩtwo Angela Wairimu nĩ ngatho cia mwanya Megidisho Judy Wanjiku kama thengio muno makĩria na tũkĩingĩra na wendete ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Mankush tondũ kĩnyanjui nĩ akĩhera ndo na gĩtĩ gĩake nĩ atiga harĩa ndeto ĩno ya andũ aitũ kũingĩra thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ rĩu ũcio nĩ mũtungatĩri nĩ vuana nĩ aima thĩinĩ wa ũkristiano ũrĩa ithuĩ tũreretwo naguo What is happening, Jeremy. Mankush? Yes. Jeremy, reke ngwĩre. Yes. Niĩ ndirĩ thĩna na religion ciothe, na ndirĩ thĩna na ndini ona ĩrĩkũ. No nĩ ndĩ thĩna na mũndũ ũĩ ma, akĩeherera ma nĩ ũndũ wa frustration cia maica make. Agathiĩ kwanjĩria kwaria maũndũ, amenyete maũndũ ma Ngai witũ. Andũ mekĩte nginya harambee agathiĩ nginya Bible school, atarĩ ona kĩ. Ya? Akabundithio maũndũ nĩ kanitha witũ wa Anglikani tondũ nĩkuo nyumĩte. Nawe wathiĩ kũ? Niĩ ndithiĩte kũndũ niĩ nĩwe ndona wahutia andũ. Nĩwe wagarũra kamera yaku no nĩ wacoka rĩu. Karibu sana. Rĩu atĩrĩrĩ, ona Ngai nĩ arakaraga. Kũguo niĩ ti wa mbere. Right. Na ndikwenda kwaria ũhoro ũyũ ndĩna marakara. Nĩguo. Na ndirĩ na thĩna na arũmĩrĩri a ngomi. Right. No ndĩna thĩna na ũyũ as a person. Nĩ kũmenya aumĩte ũrutani-inĩ. Mũndũ ũyũ agatwarwo theology agathoma, agacoka agoka, agĩa na frustration, ageciria rĩu no eherere mbarĩ ya Ngai, tondũ nĩ aga ha gũikara. Right. Nĩgetha oke rĩu, na nyite mũkwanjũ, ahũrage Ngai na ahũrage andũ a Ngai that one I'll not stomach it all right reke tambe tũehere rĩu ũhoro wĩgiĩ mũthuri wake ti kĩnyanjui tondũ nĩ athiĩ mũndũ ũgwĩtwo Mankush na rĩu nĩ ngwenda ũhorerie cukari tondũ nĩ ũgĩũkire na nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na nĩ ngwenda rĩu tũmũrĩke ndeto ĩno tondũ niĩ rĩu we kũringana na mĩaka ĩrĩa ngũĩ ũkĩhunjia nĩ mĩaka mĩingĩ mũno ngwĩciria niĩ ngĩciarwo ndagũkorire ũkĩhunjia thoko Kiambu na of course ona ũmũthĩ ũyũ no ũkĩhunjia ũndũ ũrĩa wandakaria mũno nĩ kuga atĩ ahunjĩtie mĩaka 30 atĩ kanitha-inĩ wa Anglikani ehe yeah? ehe
na ni maheni nona yeah yeah yes nie geka theological education by extension ile nirajigwa Jeremy ndirako igwa kenyajui ona datwikete catechist tiga evangelist catechist wa anglican and dare ki horo wakana dikwaria ringi leo tutire horo ine uri urenda exactly na sukari wako no agwa no dagwije sukari dagwije Jeremy Deto yo no ginya sukari wabia kwenye katha utuigire deto ini no todo ni deto yonekete muno makiria ni tuonete a Christiano na gwishiri of course niende kwa kumwena wa Amerika no jake kumenya muno makiria no ni juwe ni gore tuogio na adodoe meudha makine wa gai leu maje tia uthomi dhia uhoro wegi wa odo ire what is going on man kush benola tuwena guo mwodo gwe toje ere mire adwa ito dhia maale kia utonya dhino wanyo baya gai ire right Matia korire arutani a kiugo kia Ngai. Makorire ahunjia. Na magikora andu angi maandikitwo ni kanitha nigetha maheo mushara no matire na mwito. Nigucokera hau ringi no wandaraini. Right. Gutiri kindu kiuruta gutonya wiraini wa Ngai. Ni undu ni wathomera no ndwititwo. Kugo we ndũraruta wĩra nĩgetha andũ mateithĩke ũraruta wĩra nĩgetha onengerwo mũcara mũico wa mwe na bibilia ĩno rĩ yes ĩtĩte andũ acio ngui nĩ ahau atĩ macaragia ũrĩa mangĩhũnia nda ciao na nĩ ngwenda githĩ ndũrĩ na bibilia ya gĩkũyũ hau Yes. If kuri Isaiah mirongo itano na what? Let me check, bro. Oh, niwega. Jere mire kegwire matuko mara turaikane matuko mena thina muingi muno niguo na ndungi tafautisha muhujia mwite na muhujia mwandike ya yes 50 okay ona ingi miaga ri ona ingi miaga iho irauga atiriri kuthomera na mutwe amwira nyone vazi Atatigana na agui isio goroku. Ishara gia orea ige honi ya shio njene. Na oneo areithi area amu shara. Matashi ila gia uhoro wa angodu. Dhine wa area na ito ya uhujia li. Tuwe na adua shio. Right. Na tiyo mweka neri. Kugwa doi tomake ya kufuri vyo kioke ya gai. Tataka gwere kaundu kamwe na ni ukunyita munoi nikigetumire mugiki nikigetumire mugiki utambe thini wa bururi witu wa central na ihenya oguo tabawishirie ni undu andu ethe monire mundu uhana ta wina vision yao right na tena kioneki kiao and because they were venerable makigwa moko ini madu acio yes leo thino na tuine guo muno thino wa ukristiano ri ni undu wa hujia ni maregire guthomithia makianjia gwetha bia kugo kugioneka mundu roka kana na tararia kaundu gakuhanireirie na uria mundu arenda kuigua ri ni agiaga na rumiriri na gwire undu umwe uhoro ona dutabite ni ugutamba right o ginya mwanake ni akwa ni Jeremy let me say this on way I'm outspoken ni na imagine mundu akira mutumia wake ti muru akamuruithia agacoka akira nyina ti muru ageta ruithia makaruithia nyina
Nura expecti mundu ucio akorwo na maisha maisha mena kiharero kuringana na uria we oi ngai. Na kuringana na uria we uthomithitie uhoro wa ngai ri ginya kimwana kimwe kia mundu uria wakite thabina riria kionire ithenjaga ri giacokire na thutha na murengeti gikimuhumbira nikio gitagiire kirumi. Right. Katua kihumburia ciari. Twahumburia atumia itu matuciarire ciana makarikia guciara ciana twathi kumahumburiria aruithia. Atiriri Jeremy. Ibrahimu akirwa aruithia Isaka ri na aruithie Ishumaeli ri githi Sara ndari hau. Niguo. Na githi nyina wa kabake mundu kiu kidari hau. Ngai nä aingire maruithio tigana na å guo rä u nä kä gä tå maga må ndå ehere muoyo-inä nä gä kuo na mandä ko ma ngai maiga gå tirä må ndå å ngä kinya kå rä ithe witå atagerete he gä kuo wakä gä ra må ndå kå rä ithe witå å cio må reta ngomi wa må gä ra å keke atä a wagira mundu kuria komete ageke Jesu tondu ni ikurukire Jesu tondu ni ikurukire na akihingura na akihingura thito ya shaitani na akimutunya mashabiri riria kuire na agikuruka kwa ngoma ri right acio imire na ori no waiguire wacoka wira kia gutheka Jeremy kia gutheka Jeremy this is very serious. Right. Tu gugera wete kio. Watu mu. Nije dadomi video agrika. Nije demu agrikana. Hei ni wakoro ya kwa. Ya ugua. Ona igithie. Yume agrika nivye Joy Center. Kanitha kwa kwa netugaga wete kio. No soka soke mweno yo gehani ni ure hitha. Hei ni wikare hau. Hei ni wikare hau. Yo wete kio. Nijetiketie ngai mwene hinya wothe mundu wa iguru na thi na ngetekia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu nirathikiriria kana nyanjie rĩngĩ ndiũ yaugagwo ndiũ ngĩmenya ũkiuga ũrĩa kwagĩrĩire kana waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu aya reke nduge akĩamba mũtharaba-inĩ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma na mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikari guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa ngai mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ thĩ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie roho mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko na ũiguano wa andũ arĩa theru na kuoherwo kwa mehia na kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira amen. Atĩrĩrĩ Jeremy ciana ciakwa woka gũcibundithia ũhoro wa kũrĩa Jesu aikũrũkire kwa ngomi na akiuma na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa waikũrũka na akoima mũndũ ũmwe nĩ athire akiuga nĩ Saũlũ wathire kuga okĩrĩrio Samueli kinya Samueli akĩũria mũrangia nĩkĩ mũrathumbũra nĩkĩ na Bibilia yaragia ũhoro wa atĩ akiuma mbĩrĩra-inĩ ũrĩa werĩtwo mũkĩrie onire Ngai ndonire ngomi njĩra andũ aitũ na gĩtĩo atĩrĩrĩ igũrũ na thĩ nĩ igathira right no kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ hĩndĩ gĩgathira igũrũ na thĩ nginya ngomi icio ona ũcio uma hau na niĩ nawe nĩ tũgathira nĩguo no kiugo kĩa Ngai gĩgũtũra tene na tene na Jesu akiuga niĩ nĩ niĩ Paulo akiuga Jesu nĩwe gĩtina na ũhoro ũrĩa ndĩramũhunjĩria wa Jesu nĩguo gĩtina na mũngĩona mũndũ ũngĩgoka kwamba gĩtina kĩngĩ rĩ ũcio nĩ mũici na nĩ mũtunyani
Wow, na manikush oto thiete rogo toni Ronaldo gimuna na wega thi gimata buraga toro ni marake na muno na makauga you are talking the truth. Gona mundu wetagwo Suzuwabs asante Mirika machali akaiga yes. Mundu wetwo Lea Jawa akaiga niguo muntu gatiri. Magnus Dungwa akaiga ate niguo kuri Joselish akaiga ate icio ni nditu. Sheikh Justin the gimuno estangendo the gimuno Charles Juguna akaiga ate ni urari uhoro wa Mankush the Ruthu Ngendo akaiga wonderful. Magnet Wambo akaiga I love this. Only one God. Lilian Duta kuma kura mena wa Switzerland akaiga well represented akigia ihu ni odowaro homotheru haya Hana Kagen Reigns asante Dolis K Jenga akigia mitabo ini Lea Jau Thegio Karagwamula ya asante sana my brother Mama Angel Hondari Len Kim thank you Teni MC Wakiabu, thank you very much. Onamurugo to Pastor Stanley Mugai, yakiga Jesus is the only way. Ayubu Wanyige, thank you, maina waka yore. Na leo Mankush, odulewa uramaki ya muno, niyo horo wegi, the people of the way. Na negu yetu yogu wegi, aduwalea makole yetu wa make yeho kuwa muno, gukinia dumeneli ya gai. Neo anavi, aini, aradhi, ahujia, neo leo magalurukete, magashoka ajira inino. Kari ya tia muonete, kari ya tia mueretu, Tondego makiuga Jesu wale mudhugu. Wee toni oke hujetie miaka waigani vote? Atereri. Asa ati hujetie vote. Tia wekira mauduka nwa kakua wee. Noe daigwa mwekara niri ya dhate. Rudia. Nye hujetie miaka 25. Tiko honoka miaka 25. Dea kura hujetie miaka 25. Yeah. Ugo, we senior evangelist. Neko kulia kulia. Yes. Jesu wa siyari iluoku. Muharate ino wa ngobe. Furulio shiweta kukwatea. Ni Bethlehemu. Bethlehemu kwa ikaraga ajaruo. Diyo hito ndia likuo. Bethlehemu kwa ikaraga kekoyo. Asa no ado. Adua siyo maare ya kare eriku. Digemenya to, digemenya. maare eru. Mm-hmm. Na kogo Mariamu dage asheri re mera, kana asheri mogekoyo mojo tani. Mm-hmm. Kogo Jeremy ohora wa akara ya jesure. Yes. Have got nothing to do with my faith. Right. In God. Yes. Tonye de moirori. Yes. When you jete takwa kuma itamere na aga koma guaku na aga hujeli ya dogo. Eh. Eo ma diwa te dra hujia de moiro ka huji oro amodo mueru. Mm-hmm. Let us not have cheap way of thinking. Right. Let us not have cheap way of thinking. Mm-hmm. Na IQ itole. Atelele, Jeremy, chogoge kere, tia kuhakania matomatika ago dhane. Asa. Geke, ni hakirisie kere etuo, free will, ya modu wadhuri ole ya kuweda. Neguo. No wadhuri ole ya kuweda li. Mm-hmm. Okiari ya meta apoine no kamenyaga. Those people who know nothing, they offend some of us who knows. Sure. Wanyita? Neguwa. Tule ya dhomu? Ithi to dhio rojus dhomete. Korono ogo dhomare, kyo goge kikena PhD. Na diete yaga. Right. Toda, onada dhomare, nye dianini ya PhD university. Kugo, ogoka kujero horo wa mavukuri. Yes. Denarai barare ni magoku kwa kwa nyoba ya mavuku. Onanini zomaga so that I can know what other thinkers think. Right. Na diye naoru, diye naoru, na adwa shio mesi da gya maudu mau. No de naoru nao koheo platformu. Nigaitha mwake mwonie, siya nairi anyinyi mesiri ya masuare vacuum. Ategotire gai,
ati ciana iyo airetu marue ati kuruithio twi kwatia anga twi kwatia tuthi tugokerie riu nie berera ya mamina baba tone njakeire ri riu nie ndona thina ngathiaga he mami ucio mukuo gaturia maru hau riri ari muoyo ri right ona gikuo githe rare ona thina tondu ona rakwirire gwakwa ti kwa murume mami rakwirire gwakwa nyumba Demutaivia. Dradi go sareria maundu ma mami oke adaithie na ki atadaithirie emuoyo. Vavara kurire Boston. Droka dramugira Boston, droka dramuthika. Na besa iria ndahuthiririe kuthika baba from Boston ginya kina gofu siari makiria mashiriki milioni 3. Emuoyo ri ni ari ahe milioni 3 Dravi kumwira riuke andaithie na kikingi Yes Turike mundu akua kome twetererie riukiro riria tukariuka tugatuirwo shira Amen wow thank you very much Jeremy, timodo atuika frustrated na mucie wake, rejectwo ni society, ageciria ore na kou, na jeria kuhura kuri arari. Right. I don't want recycled garbage in my life. Wow, gociria ni tuthiete wega muno, na riu ukire na mathire, ona no wega wakiuga tuwega kurongoria andu aria magikuite, tondu matiai guteithirie me muoyo gutikiri hindi magiguteithia. Of course, taru tongera thini wa Christianity Life, wewe mutungatiitwo ni ukinyitithanagia mohiki na ni wikite maundu manene magongona ma mathiko na maundu maria mangi. Ni kuri na maundu maria ma undoire witu inyu mwita kanitha muigite. Na mukona mau ni magiriire. Na maria mangi mukona matiagiriire. Muhuthagira ki gukurithania maundu macio. Number one, maundu maria mothe Jesu aririe egoku thi na maundu maria mothe Ngai atumire arutwo ake atu arumiriri ake meke megoku thi matingeihura ibuku riri. Kugo maria mekiritwo haha ri ni maria mangiteithia mundu wa riu. Right. Twina maundu maingi muno maunduire witu. Tariu nie ri, nie personally ri. Ndirajiwa weru. Eh ndiakuigwa. Ndi muthuri wa kiama. Nie ndi mumbui wa bari ya thumi, marika meri ma wathani ndi wa maina. Na ndi muthuri wa horio. Keu ni gikuyu. Niguo. Garaciria mutumia wakwa. Gamugurariria keu ni gikuyu gedia mire wakwa garacirio right gaguranira waweru wakwa na garacia gaguranira sami wakwa na garacia keu ni gikuyu kiria tutangieherera niguo Tondu ke maandiko ine ma Ngai. Ara miguai kana muikare. Hingurai matuka na muhinge. Gutiri watho mweru. Okite uko ima iguru. Mokwirwo. Tiga uria mwerirwo tene. Ara miguai kana muikare. Hingurai matuka na muhinge. Gutiri watho mweru. Okite kuma iguru. Mokwirwo. Tiga uria mwerirwo tene. Right. Jeremy. Yes. Tuti kurongoria andu makuite. Amen. Kirira gya kurongoria andu makuite gitire maandiko-ini ma Ngai. Ndeto ici cia kuriha mathiri tondu ni modera igwaru andu ingi muno marihithitio mathiri na kuhurirwo mbu. Urariha mathiri. Urariha mathiri mao. Niguo riu tureuria tondu riri tondu riu nie ngigiciarwo nie ndokire na thire wao. Wow. Wasia Jeremy wasiarwo korwo nyukwa ni ari na thire ucio mwari na thire nake ri
angiakuiyirire we tondu mutumia omwe haha augire atiriri muthuri wakwa ni akuite narari ndungata yaku narari na thiri no uria arari na thiri wake ri ni okite kuiyira ciana ciake ciana ciakwa igiri Dikano anyita niguo akionio uria ekuriha thiri ucio na uhoro wa kwendia maguta na thiri ukirihika Jeremy yes dadhi kuriha guka thiri wa guka guka na soso makenda nari ndariho wajigirira thiri wao angikorwo nginya beki umuthi ingikua ndina roni roni rou beki ni kunine ninaga niguo ndikinyiraga ciana na beki ni present tense wiyowe uke ujire nyanjirie kurihira githitu githitu guka thiri uria ahikitie soso gakari baba wa weru thiri uria atigitie wa baba You are it. Wow. Thank you, mchungaji. No turathi na benewe gadambu ya doratwe na omitabu. Ini hinagi ni marasho kia gado. Maria muihaki. Thank you, mno. Esther wawe wakera. Aka kuira mankush. Merema. Aizo mbogu wakaiga akondani. Esther wawe lu. Thank you, mno makiria. Modogu etuo. Areto Lilian Ruth Duta, thank you mno Esther Ngendo, Lucy Joki asante sana, mamake nje, akaigati tutile dhiye nari aku, thank you mno Lucy Nyuike mwari wake vwe thank you mno Gema Alice, gaitheka mno mno makiria no kaiga gaithi mankush, asante sana Indage Kuru, thank you mno makirio kaiga neto dhiyete owega, Santana Lady Girl, thank you mno kaiga negado mno mankush kumekura mwena wa Germany, thank you mno mudogo tu ameni Magdalene Masharia akaugati madhire ni twareheirwo ni Jesu mudharavaini aya thank you mno lea kama naru mankush tarekegoria kirege kitondo amwe ado aria already masejetie makinya na makaingira theini wa undoireni ucio here ge kripe hodero na gege thie na mbere ya amwe aini mana ari makauga mathi mathucirwo mbugu ange makauga marihe madhire ando aya aingiao ni manyititwo ni yundu yani wakora mundu rege ni ahoithirio ngomi akiingira unyuini wa johi kana akiingira unyuini wekiini wa maundu mangi ni kuga kuriona hinya theini wa magongona ine macio atiriri Jeremy madhire maria Jesu andiheire ri right ni mamehia maria ndaciarirwo tondu biblia ona maitu agiire ihu o ari meni niguo kugo Jesu araria uhoro wa kiroho no Jesu dada darehire thiri wa kuracia uria ingiraciria mutumia wakwa mutumia wakwa ni ni wakwa ti wa Jesu eguo no anyita chersia ikania ire wao wa manyina ni wakwa ti wa Jesu Jeremy na twana na ndi tuwi niguo mwana warali ndugi mfeti na rope o ni dagitari niguo o kindu kihare gitwara gitwaragwo tuigwi Jeremy wako bera besha. Ginyage. Ti Jesu wako lea. Niwe. Ti Jesu wako beire. Nenu wajia kule ageka legeka diame ya neke. Nemodo wako lea di mukani ya tekwa jagudhi na mwenosi wako. Ne gomi. Na ne hota dhini wale tuwalea Jesu. Jeremy. Hey. Last year but one ugiuma America kwa kadwalire airport ile. Yes. Ndora igana rimwe. Atwekate. Ndora igana rimwe. Ngikuhe ndora igana rimwe. Ukejera tere dio kenyuaga cai ndegeini. Niguo.
metiko gobeire ni kuhewa heire niguo no ko ni kugobera wa gobeire ri riria rokite kenya ri ni ungirahuririe thimu unjire rehe ki rehe dora ciakwa ki igana tumenyaga maundu maria tuhetwo ni grace ya ngai na maundu maria twinathire na niguo gutire mundu ungihota kugura uhonokio uhonokio tuhetwo free right na twagurirwo uhonokio ni thakame ya Jesu thakame ya Jesu ndiaraciteirie mawero akwa tutithanie maundu tutige gwika maundu kimurutio Nema no waje aguthumburwo mwena ucio waku ngwiciria we na yundo irakugia mwena ucio Eh ne komi atiriri eh Heavy mwage koyugaga atiriri Aha Kiame akimweri Siame asiothe Niguo Gori atiriri Jeremy Kidege ketia me atondo kiu bata. Niguo. Kora ke me ithire itarite. Ikomyake. Atire. Atire. Let us not try to type to totiga stereotype maundu. Atuge ati rimothe ni mahanaine. Aya gwiciria kiria tugwika man kusto ndo na thimu yaku niragwa twambe uhure ringi nigetha ukorwo wikirie nigetha tuke turikirie tukera gitumondo nda gukuria haha na ni njwe ni tugugithie na mbere wega tondo ndo na uhurire hothera yo nyamu yo kuhuthirite ringi eke gutumire ringi uhurire riu kana uhurire eke gutumire nyamu yo ringi uhurire nigetha utige kurana ugutororanwo thank you very much mitabini ito ya Kenya Diaspora Media to ina man kush goko na nijue ni gwakanire mwaki muno makiriana no wega tuthi tumurikite maundu macio mothe ona maundu macio ma ngomi icio iragwetwo icio irerwo no ngikoi na kiuria giothe no unjire na niguko ngikuhe kanya kau gakuria kiuria giaku o giothe na njira o yothe nigetha tukorwo tukiiga maundu maya on the straight line tondu andu aingi aitu maga kwaririo ni megwikora maundu ini macio na njira nene muno makiria reke gentleman kush rigi nigetha tuthie na mbere na ulijitikiri guthakira wimbo rwi haha dagika o imwe tu nigetha gicoke na man kush na in fact reke thakira wimbo rwa man kush tondu ni rwonde kina ruha haha nigetha ngorwo gicokere rikahinda gatatu ciana ciro no ciare ciana nyinge gutire ona moka ririkanwo ciana ciro no ciare ciana nyinge gutire ona moka ririkanwo teni nana ciare ciana nyinge gutire ona moka ririkanirwo teni nana ciare ciana nyinge gutire ona moka ririkanirwo Shiro nederi heye wokinya Shiro mpe otora kinya kinye Shiro nederi heye wokinya Shiro mpe otora kinya kinye
kurikanwa Shiroko unoko kengioneka Wena kidugi ya kurikanwa Shiroko unoko kengioneka Shiro nederi yego kinya Shirongwe otora kinya kinye Shiro nederi yego kinya Shirongwe otora kinya kinye Geda kwera hau nigetha ngoroge guikia kuo one by one kuma kumaina wa Birmingham Alabama asante sana na nigatho cia mwanya mona mona makiria inyuo the mwi hamwe nani this afternoon na thank you mona mudogo wetwa Susan munene okaigati all the satanic practices of gomi always oppress women haya thank you mona jeni bote asante sana mudogo wetwa Jane Lea asante salome wa sale wa Jeremy nasema karibu sana ndani ya mitambo thank you mona Esther Waweru asante sana Maria mwi Kimere koi koi. Nyinyi wote mko ndani ya KDM na tunashukuru sana. Thank you mno mitabinito ya Kenya Diaspora Media. Una mwenoyo githegi mno Michael Ogogi. Asante. Kumakura mwenye wa Texas. Thank you Elin wa Iowa. Thank you Betu wa Maura. Esther wa Maura. Kumakura mwenye wa Kent Washington. Nyinyi wote na washukuru sana kwa sababu ya kuwa ndani ya mtambo. Simon Murage. Thank you mno makiria. Tuina Mankush mitabo inino. Na newe jeteri ya soke nigeza tuina bere. Agikoro wagi kuda tumai. Thank you mno. Mudogo wetu Megishiko. Onayoraiga bemi taboini, thank you mono makiria. Pilit Kamau, Makesh, thank you mono makiria. Tony Junior Murathe Raigate, I like the dance. Pilit Kamau, no yukora ina kiuri ya ogo ya thekegi ye gomi. No nyadekire hau nego korogi ulia mudo gwe toman kush. Nantogedito dieti oguo. Catherine Duta, thank you mono nyina wa mudo gwe to Amerika Gwadi. Kumakuri ya mwena wa Texas, asante sana. Maria Mwihaki, thank you, unasema KDM moto sana. Thank you mono Lecho Ray, unasema show fire ya. Kinyaji ni olide. Kalo wangu, unasema from Dallas, Texas. Asante sana, I appreciate you. Queen Mam Nyokabi, asante sana. Sherry Francis, unasema ukondani JD. Monica Wamboi, asante sana. Thank you muno na yamudogwe tore ho, both mso washiko. Thank you muno makiria, asante. Kwa mudhe jekelide mix and match. Tite unamudu raje yate this match. No clear. Thank you muno lathi muamu no Jeremy. Ate from CT. CT niko.
Neko, tadirikania. Haya, thegi muno Frida Charles, asante sana. Thegi muno Stella Rose, Dolis K. Jenga. Unasema hulari leo, huko ndani ya mtambo wa KDM na Mankush. Tarira Mankush na diaminya. Mankush! Mankush! Aya, jitarile Mankush, nigeza akorwa kisho kamitabu. Ni thegi muno Lucy Njoki, asante. Anijero ya KDM moto, umewaka leo. Mm-hmm. Aya, thegi muno Lea Jao, aya. Na nao jitiero yaparo ugeo uwaze ugeenda kutha kirewa mwiria jokete Mankusha. Na nita kuchezea hapa ndani ya KDM Live. Kututha kiriboro wa bahemba idhewe mwiritu inanga ruiboro wa muno haa. Eko. Kana tutha kiriboro wa nedoro tidoro. Kututha kiri nedoro tidoro. Soka tusoke na Mankusha. Ibira inene yora ya kore tukare nyinoke bakora wo